Maid toyo niki Moiki Muthaka tasindika Switiona wendo ekite mathabu Konyandikira idio taisi heu Mashabiki makwa ndimwendete muno twi ground ya gucutire mberutagwo Maid Muthaka rwimbo rwa ndamya muno wetereire muno rwikarite kahinda rutari na video niwe rathakwo watho wone mutumia onake niwe wehingicire mwabe muigue mwago na ndimwendete uguo murathikiriria ndiangurire aiga subukia Mr. Director, ambia watu kitu. Director Richnuts. Mondoro meana takegunyo So Director Steven umuthi twi haha gucutire bo retago Maid Muthaka wa WASUBU itura retago gwitagwo Ndeia na iguku kawira ria mokutani mokwenda turakenera mutunyite Richnuts Productions kureto tukienda kurehe revolution ari video citu kuoneka at least already tike tugotigo thutha WASUBU Ongiandika Maid toyo niki Moiki Muthaka tasindika Switiona wendo Switire kia panga ndogateme Oita thakame switine yetia Ndirarega mani watokora Njitagwo Muciuma muini wa nyimbo cia muthungutho na tugatukia video ya WASUBU personal friend na ni murata muini koguo watch rwimbo rwake na ingĩ iroka ona nĩ ciakwa nyingĩ no iroka rĩrĩa twarekire mũthiro wa WASUBU rwĩtagwo Maid Muthaka rwĩmbo hot. I'm happy for you my friend Franco WASUBU. Cheers. Ndirarega mani watokora Toembanirie na waitherero Mahĩtia nĩ maku etekĩra Maid ũyũ nĩwe wa mwandĩkire Mũina wa Kanyonga tũkĩte kwehe mũndũ wĩtagwo WASUBU agĩũka kũruta rwĩmbo rwake rwega mũno rwa tũkenia nĩ rwĩmbo rwakenia andũ rũraka andũ tondũ nĩ mũini mwega na nĩtũmũtigĩte twĩta macambĩki make tũrĩ aingĩ tondũ nĩ mũrata witũ na twendanĩte Ngai aromũrathime macambĩki maitũ tũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ tondũ nĩtũmũtĩte kũraihu na ciugo ciake igatwaka na igatũma andũ aingĩ macenjie na mbeũ nyingĩ. Thank you. Hello guys, this is Creative Dance Crew and we are here for Franco WASUBU's song. Kindly follow Franco WASUBU's fan page or his YouTube account to see how we're doing. And also follow us at Creative Dance Crew on Instagram and Facebook. And for bookings, our handles are always up there for you. Kumuhutia no kwambururuka Ngia ya rifadhi. Hi guys, I'm Muthaka from Jericho and playing the role of the Maid in Franco WASUBU's song. Hope you enjoy. Kina manio waitherero niwe utirie Sweetie dinambe. Hi guys, I'm Richnuts from Road. I'm here to play the role of the wife in Franco WASUBU song, and I hope you enjoy my job. Channel K Ngoma ni safi mbaya na ni hit song inakaa through pala YouTube manze. Changamkia. Muthaka tasindika. Unashika sawa? Akisho your bag unasukuma huyo kando. Sawa? Nimetoka hapa. Switiona wendo ekite mathabu Konyandĩkĩra irio taisi heu
Sweetie ona wendo ekite mathabu konyandikira irio taici hiu Sweetie ona wendo ekite mathabu konyandikira irio